Gakugeithia na ngakunyita ugeni thiini wa tabarira ya humuka gaka ni gaturu ka wonjoria na ni hwaini ungi twakirikia gucemania hamwe nawe mwiroreri wakwa wa ceceni ya Kameme TV. Mwihoko wakwa ati kuma riria twiriganite muthenya wa kiumia thiini wa tabarira ya riri na ugima no gakiririkana tucemanagia wiki muthenya wa gatatu wa kana na wa gatano na tugagikorwo tugitwarithia kuma ithaa ria thinacara o nginya ithaa ria thaa imwe na ni mwihoko wakwa ati ukoragwo witungite wikarite thi tuthome tuhiganie tugikorwo tukimenya maundu na nigetha miturire igikorwo igithie na mbere ukoretwo atia maundu maku mothe magikoretwo mahana atia kuria ugikoragwo ugithie gwetha uboco waku maundu magikoretwo magithie na mbere na njira iriku no nyende unjaririe umenyithie ona ukinjire maundu maku makihana atia na magicuthiriria wekiona twi hakuhi guikorwo tukiinikiriria mweri koguo ukinjire yani urona maundu mahana atia na nigetha ugikorwo ukinjariria kugerera namba ya WhatsApp na igicicio-ini kiu gia TV yaku ona nyingi mwena wa Facebook Kameme TV Kenya na YouTube ni Kameme TV na kuu no twamukire imwe kwa imwe na nigetha ugagikorwo ona ugikiria rata andu aria murutithanagia nao wira andu anyu link na nigetha ona magakiamukira tabarira ukiamukira na ungienda na gucokira mahinda mangi nikio tugikoragwo tuikitie miene yo na nigetha ugagikorwo ugithie na mbere guthikiriria o ihinda riria ungikorwo ukiririria nie munjitaga wa ngari wa njega na ngakuririkania tucemanagia nawe muthenya wa gatatu wa kana na wa gatano ni muthenya wa mwambiririo na wa keri mukoragwo mwina wahu wa kareithi thini wa tabarira ya humuka gaturu ka wonjoria itikira gutwarana hamwe nanie na ndugetikire ndiyaririe aca thie na mbere na guikia woni waku kiuria giaku ndumiriri na nikio tukuhete miena iyo yothe ugikorwo ugitwikiria na nigetha tugikorwo tukiarangia na ninguririkanagia ya mundu umwe ithiagirwo gutuka na nikio ndaugire ndingiuka ndi woika gutire hindi ngoka haha ndi woika na nigetha tugikorwo tugithoma tukiuhigio hamwe na hani haria ngwiraga ugikorwo kioya diary kana ni ibuku na karamu gaku haria wandikaga maundu ma bata nigetha kaundu karia gothe tugwikorwo tukigucia ukandika na nigetha ugathie na mbere gwikorwo ukirutithia itondu turi akuriganirwo no igue kaundu na gutuguku na ndagika eno engi ni kariganeire no riria ugukorwo ukiandika rucio no uthie no thome no menye kaundu gaka ni njagire kurutithia no gikorwo ukirutithia na maundu magagikorwo makiagirira ona rucio rwaku rukagirira economy igaikorwo ikiagirira ni tondu ino ikoragwo tabarira ya biashara uhoro wa besha na maundu ta macio na nigetha tukimenye uria economy ingigikorwo ikiagirira makiria kiriro githire kieha githire guteta guthire ugagikorwo hihi we focused no maundu ma besha na biashara kwa dadura wikorwo igikura kwambiriria we utambiriirie hihi no wende thiri cia kumenya uria andu angi mambiriirie uria mathire menye biashara ni ri miambatiro na miikuruko wageire gwikorwo gikatia riria gugwikorwo gugiikuruka riria gugwikorwo gukihingicana ni uhinge aca maundu ni maingi na nikio tukoragwo turehete andu aria already magikoretwo me industry iyo na nigetha magagikorwo magitumenyithia na magatuhigia na magatuhe thiri cia gugwikorwo we biashara-ini yaku na ona hwaini wa umuthi ni gwikorwo ndi na mugeni uria egugithie na mbere gugwikorwo agitumenyithia maundu ma bata muno makiria thiini wa uhoro wa biashara ya kuhaririria magongona niyo events management na etagwo Kimani wa protocol niwe CEO PK Events and Protocol Team na ni egwikorwo agitumenyithia maundu ta macio ni njui ni uthiaga igongona uringi ukona igongona ni gukoragwo na maundu meri no wona igongona ribangitwo wega rigabangika agikorwo ni kuhingura mathaa maratwarana na uria kwagire mwagire kwambiriria maundu thaigire kihando maundu ni mambiriria agikorwo ni protocol ni urakiona agikorwo ni wagire kuingira hatire na gucererwo gutire no horo wa gucuthiririe ku maundu ni mabangitwo koguo ri maundu ta macio tugwikorwo tukimenyithio hwaini wa umuthi ni mugeni witu egwitwo Kimani no mbere ndaya ri mwiroreri wakwa hena uhoro wa nguthi cia wonjoria na nicio ndenda twambe tuwirorere kaundu kau ndina video njega muno tuhaririirie na guku gwa Kameme TV wambe witunge wambe uthikiririe na nigetha tuhige ona maundu-ini mangi na nigetha ndagika iyo ingi tugikorwo tukiaraniria na mugeni witu
Ritwa njitagwo David Mohoro na gũkũ nĩ ruti cia banana kũndũ gwĩtagwo Rudi Mashambani, na nĩkuo tũgĩthondekagĩra irio citũ na kambuni ĩtagwo Shekel Millers and Animal Feeds. Gũkũ nĩkuo tũrutagĩra wĩra nĩgetha tũkĩendaga kwetha ũgacĩru wa maũndũ mothe, tondũ mũtũrĩre-inĩ nĩ wendaga ũgacĩru wa kila kĩndũ. Gũkũ nĩkuo tũkĩrutagĩra wĩra na factory itũ haha. O haha wauma hanini nĩ kilomita 1 tu kuma Banana Town, na nĩ ta kilomita 1 umĩte taũni-inĩ ya Raini. Gũkũ tũthondekaga irio cia mahiũ mĩthemba yothe, irio cia ng'ombe, irio cia ngũkũ, irio cia ngũrwe, ona cia ngui na indo iria ingĩ iria irio cia mahiũ. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũrutaga gũkũ. Kĩrĩa gĩatũmire twambĩrĩrie kambuni ĩno ya Shekel, mbere twambĩtie tũrĩ arĩmi. Twambĩrĩrie tũrĩ arĩmi tũkĩgũranga irio gwĩ kambuni itiganĩte. Tũgĩcoka tũkĩona thutha mũtheri-rĩ, mũndũ nĩ athiaga rĩngĩ ũkona irio nĩ ciacenjia quality kana nĩ ciacenjia ũrĩa irarĩ mbere. Tukiuma na idea ya gũthondeka irio citũ cia gũthondeka, tondũ ithuĩ tũrĩ farmers. Actually tũrĩ farmers, tũrĩithagia ngũkũ, tũrĩithagia ngũrwe, na twĩnacio kwa wũingĩ, twĩna farm nene kũndũ gwĩtagwo Kajiado. Na twagũranga irio ũguo tũkĩona nĩ irathiĩ igatũgũithia kũndũ kũngĩ na kũngĩ. Tukiuma na product ya kuga atĩrĩrĩ, tukiuma na idea ya kuga atĩrĩrĩ, tũthondeke irio citũ nĩgetha tũkorwo tũkĩrehe ngũkũ kĩrĩa tũrenda. Eventually twathondeka idea ĩyo ya kuma na irio citũ, niho twagĩire na idea tũngĩ-enlarge kĩrĩa tũrahe irio citũ mahiũ-rĩ makagĩa na tũkona umithio mwega-rĩ, idea ĩyo tũngĩmĩkinyia kũrĩ arĩmi, tũkĩdiscuss na tũkĩambĩrĩria ũhoro ũcio wa gũthondeka irio ta kambuni, na arĩmi makĩrespond very well. Rĩu niho tũkoretwo tũgĩthiĩ mbere na arĩmi acio, na nĩ tũkoretwo tũkĩrutithania wĩra, na nĩkĩo tũkinyĩte haha tũrĩ. Ũhoro wa quality ya irio-rĩ, nĩ ũkoragwo wĩ wa kũmenyererwo mũno, tondũ once wathondeka irio ciaku na ũrenda kũhe mũrĩmi, nĩ nginya ũmũhe kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩire. Na one thing, ũngĩaga gũthondekera mũrĩmi kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩire, tondũ niĩ ndakũra nĩ mũrĩmi wa mbere, ingĩaga gũthondeka kĩndũ kĩega niĩ nĩ ngũthiĩ hathara. So no nginya thondeke kĩndũ kĩega kĩrĩa kĩratũma nyone baita, na kĩu nokĩo ngwenderia mũrĩmi ũrĩa ngũthondeka irio tũrutithanie wĩra nake. Na arĩmi nĩ macoketie ngatho makauga tũthondekete irio njega na nĩ twahotete kuuma na nja na kwarama mũno, tondũ nĩ tũrathondeka quality ĩrĩa, na quality ya irio yendaga kũmenyererwo na njĩra nene mũno, tondũ ũngĩthiĩ misbehave hanini kana ũthondeke kĩndũ gĩtagĩrĩire kana ũkona material itarĩ nginyanĩru, no nginya arĩmi aku makũrehere malalamishi, na malalamishi mau nĩ wamenya mũrĩmi agĩa hathara, ona nĩ wagĩthiĩ hathara, tondũ rĩu rĩ akĩgĩthiĩ handũ hangĩ-rĩ thĩnda ũndũ kwĩra nĩ wate customer. Ũguo no nginya ũhakikice quality ya kĩrĩa ũrathondeka nĩ number 1. First ũrore material ciaku, ũhakikice nĩ ũragũra material iria ina quality njega. Kerĩ, no nginya ũhakikice kĩrĩa wĩka value formula yaku ya irio is very high, na kĩu nĩkĩo gĩtũmaga compete na kambuni nyingĩ. Ũkona kambuni ĩrathiĩ ũguo, ĩrahingũrwo, ĩngĩ ĩrahingwo ũguo, nĩ kwaga kũ maintain quality ya kĩrĩa ũthondeka. Kĩrĩa ingiuga ngũrani itũ na andũ arĩa angĩ mathondekaga irio, no njugire atĩrĩrĩ, nĩ kũmenyera quality ya kĩrĩa ũrathondekera customer. Variation yaku-rĩ kana formula yaku ĩrĩa ũthondekaga nayo irio-rĩ, ũmĩ-maintain. Tiga kũrũgarũga haha na harĩa. Tondũ rĩngĩ nĩ gũthiaga rĩngĩ ũkagĩa na panda shuka ya atĩ nĩ ũrenda kuona kĩndũ. Rĩngĩ material nĩ ithire igũrũ, ta season ĩno indo ina goro, ndawa icio, raw materials. Ũgakora atĩrĩrĩ, andũ aingĩ nĩ marenda gũcenga haha na harĩa nĩgetha wone ũhote gũtigia kĩndũ kĩnini. No handũ ha gwĩka ũguo-rĩ, kaba ũthondeke kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩgetha maintain customer ũrĩa wĩ nake, mwaragĩrĩria ũhoro wa mbeca iria mũngĩka atĩa ũngĩhota kũmwenderia irio, tondũ customer ndakoragwo na thĩna mũno na kĩrĩa na mbeca iria ũramwenderia kĩndũ, akoragwo na thĩna wa kĩrĩa ekuona thutha wa kĩrĩa wathondeka. No nginya ũthondeke irio ciaku cia high standard nĩgetha mũrĩmi ũrĩa ũkũrĩa irio icio-rĩ nake one umithio wa kĩrĩa arenda. One thing, mũrĩmi angĩaga gũ-achieve goal ya kĩrĩa arenda, one thing no gũthiĩ. No angĩhota kuona kĩrĩa arenda kuma he kĩrĩa ũramũthondekera-rĩ, nĩ ekũhota kũ-maintain irio icio na maintain kambuni ĩyo, na arĩmi nĩo mendagia mũndũ actually. Nĩ ũhota gũkũriba he customer ũngĩ, tondũ arĩmi-rĩ mawakaga under network. Wewe ũrĩaga irio ciao, niĩ ndĩaga kwang'ania, ndĩaga Shekel, ndĩaga ici. Ũkĩigua nĩ wathondeka irio ina quality njega-rĩ, arĩmi nĩo megũkwendia. Mauge atĩ handũ harĩa nyonaga irio ciakwa ndĩaga na nĩho ndũire ndĩte-rĩ, na irio icio nĩ irandwarithia wega-rĩ, nĩ gwa Shekel Millers and Animal Feeds. Nĩkĩo tũhotete gũkinya haha ũguo actually. Nĩ tondũ arĩmi nĩ maratũnyitĩrĩra na ithuĩ tũgaikara tũkĩroraga mũno
kiria turamuthondeka quality na terms itu ikakorwo ni njega na biashara ya murarutithania na customer mukorwo ni biashara iraruteka. Mwena wa maguta ri na ndithuru ri ni uhinyiriirie murimi o wothe na ni uhinyiriirie mundu o wothe actually ona kambuni tondu riu ri transport ithu twovaga free. Ukiovaga transport free ri maguta ni magithire muno. So nuona ngarama eno ya maguta ri irithie hutie nginya murimi uri hari athi tondu one thing ri irio ni kuhaimba bei na njira imwe kana iri ingi tondu riri kuria riruta raw material ri no iri haimba ikirehwo hawa gicoka ku transport la customer ri no ri haimbia kindu kinini ni undu wa maguta akoro muno wa thitima ri no iguthie cost ni guthie iguru so ni cenjetie muno na ni hinyiriirie andu ingi tondu uria irio iraguragwo mbere kana irio irendagio mbere yo ri tiguo ire kwa ihinda riri no nginya shoot price ni tondu gitumi ni maguta ni mathiete iguru na arimi ingi ni kurira mararira muno tondu ni tuhinyiriirio ni mahoro wa magoti na ki no ngai mbere no riu ri kira twikaga ri ono cenjetie na njira nene tondu ni tuhinyite ri nayo ndugigira murigo ucio wothe he murimi no nginya onayo chune kindogo kiria wina kio nake murimi nake ri etikire nake kwandanduka tondu ni me understand tondu ndohoro urahutia mundu wothe na to gukuona kwa irio ona maundu-ini maria mangi means of transportation kana kuma ha mundu agithii handu haria hangi kana gusafirisha kiria wina kio arimi ni mararira ni thogora wa maguta hau no twende thirikari iturore mwena wa maguta muno ni tondu ni tuhinyiririkite gatuga mibango itu na vision ira twinayo ri ni guthii haraihu na hau niho mundu wothe ambagiriria na haria aroragia maitho make wambiririe handu kahora uthii ugikuraga ni twendete uguo muno na twiririirie muno ngai ni gututwara kunene riu tukoretwo na factory ino iguku banana na ni turi na nduka ikoragwo Kiambu town na no kuri nduka ingi nayo tu supply agira indo kuria Nyeri kundu gwitagwo Kiandu ucio niguo wira uria andu turaruta kwa ihinda riri na ni turaruthiriria guthie kwarama kuringana na quality yake ria tuguthondekera murimi tumuhe quality njega ndigetha murimi nake hota gututwara na hau mbere tondu mundu endagio ni andu aria winao customers ni wakwendagia wendo ngihota kwiendia muno no ende gwika maundu manene no kuringana na uria gutreat customers yaku no uria mugutwarana nao acio mego spread network na thie na thereme uguo ni turaimu ni tukuhota guthie kuraya muno mundu rathirorera na no ende irio cia mahiu citu ri ni available na transport itu ri ni tuga tuovaga free but it depends na quantity tondu no amanya riu no hata ukiritia gunia imwe wenyere kire megugiuka kana ukire umuranga kana kuria kungi ni turoraga uguo we value akiko customer ni kwenda irio citu ni available na ni tuciendagia kuringana quality ira mundu angienda na tuga supply kire tungienda ri ni namba ni tuheanaga namba itu ira turutaga nayo wira ni 0720643730 na no ndimicokera ringi ni 0720643730 wahura ni kuyo ni madamu hau na ni mukwaria nake ni mukuiguana ni ukwenderia irio citu na no tu spread handu hothe ungienda ni tukurehe tutire thini ciugo ciakwa cia mwisho ni kuga atiriri arimi othe aria mararima mahiu mutigakue ngoro mundu ni agiginyane tondu mundu ugiginyanaga ni agwatagira na ni tukurima no rimi naguo riu idea ire tigarite biashara nyingi andu ni marateta no riu arima hota kurima nguku hota kurima ngurwe icio kana ng'ombe kana kira wina kio bata ni wikire bidii nake ngai wige ngai mbere na maundu maku no wihokeke na tuke mundu mwaminifu na ugikira kira wako ni mukami ucio gakama iria ria akendia quality ria agirire nguku wa matumbe uguo uke tutirithanie turime wega na ni tugutwarana haraya iyo niyo njira ria twendete tukinyirie murimi. Thank you very much. na ngakihoka ni wagikorwo ugithikiriria na wakiigua muno makiria andu aria makiri urimi-ini urithia wa nguku na maundu ta macio ni wagikorwo ukionera no ugithikiriria na ni njui ni mwagikorwo mugiteithika na njira ya mwanya. Macio ni maundu maria tugikuharagiriria guku gwitu na nigetha tukohiga hamwe agikorwo wi urimi-ini kana biacara-ini ukamenya maundu maria wagire gugika nigetha biacara ikandanduka na ikagirira. Kwa ihinda riri ni ngumumenyithitie ndire woika ndina mugeni na haha hakuhi nanie koguo reke mugikorwo mukiarangia nake na nigetha mwire etagwo atia agikoragwo hihi department iriku na nyingi ona kuria kiuma.
gutari atia uhoro waku Timuru karibu sana ngari thengi muno thank you makiria uri okwo wega kuma ria turegaine o wega biũ no menyereirwo ni mwathani that's good na ngakena gukorwo ndi haha niguo oh yes na ningira Ngai ni thengio ni tondu no akinjigite wega niguo akamenyerera oh yes na tugakihota guthie kumatha kuma ria turegaine niguo koretwo twina thayu na tukira Ngai ni thengio uria kwagiriire na riu mwiroreri ni agwetereire niguo aria makui aria mangikuririkana no hena mugeni mweru mwire witagwo atia no kuragwo mwena uriku niguo mwiroreri wa Kameme TV njitagwo Paul Kimani kuma kambuni yitagwo PK Events and Protocol Team kuna angi manjui ta Kimani wa Protocol tuheanaga motungata ma ushering security and services thini wa na twaliririe matigani igongona aboini uthi ndami toy igongo. Thank you and ogona me no tu mamwe ta arafatara maundu ta macio nikaga often racio tungati hingura nyumba although kirio arata igongona rakaburi nĩugue igongona so handũ hothe hena gathering that's kirwo to mati nuke matarite na ikora to kuri wa protocol management nikikiagire guka toine wake kone nikigwa protocol pati gathiri ingi PK vet ga ligathi no ria ruci gathi na order wakora ni wiige munyitite nyuma na kaiste za kaufyu ruo met ugetha gathi munyitite kana wethage giciko na keiri ke thani-ini ni ndu wa gutukana ondu tatu ri mutarata tugaga gongona ria ro imugene thini gongona ria tiriri tu stress ciaku ciothe PK events uhuruke urie wirorere maundu maria mangi tondu twacokire twathire magongona tukirealize andu uraye kome ria angi maroria na rikorwo MC ni athia tondu no mwene igongona mutuhano ucini ni andu MC ni andu akuruga atinda mutu e muibu so aroria kungirikite agekete akahuro tugacikua ithuĩ tugakwehereria we mwene igongona ugakorwo wi mugeni thiini wa igongona riaku na ni undu mwega tondu ndanakorwo koraga we bagira kungi tuire na ithatu hena bata wa gucaria protocol team nina bata kuhuruka niguo tondu wabangaga igongona niguo na kemeshi wakora nyumba ngekati na muthenya ucio wothe ni
and you are the host. Event organizer na protocol provide wahudhiro sound kana generator mundu wa tent ganedi aratengera ihe eterera ireke tosti maina tukamira mu kete ate uguo so protocol tuka make sure atiriri twero ageni mafati kuri irio we menyo ryo gweka by thaithan ya kuhariria tumundu tutiga mundu wa thaithatu ko gise kana okoro by thaithan mundu wa sound by thaithatu sound ko ngo nawe yakura ni mahigare dinari you have that ample time ya so wera wito gona tuka make sure tumandu tu othe ni turathie na mutrato ria wagireire tukari mwe ni gogona ndagagisho na mutrato order mana rego igogona ri niguo na mundu yuma njega sound yo yuma njega rugeto we fusion ya kwaragia wega tondu ngite timu itu ngikote wete okay niguo gukaga wangari ni akuheagwo handu arie niguo MC tondu tawa na gwito kwa turitie mwene igongona no na wekatia akona program rigi mu igongona ukero rigi ukioya wi goneria muthemba agisharia protocol the day ani muthemba igano atia na igongona protocol team a month before mufatara no ko hekidu tara kuguru utenge at least 3 to 1 4 and kufagira igongona ri tio atuonie kuria yarugaga tumenye mundu wa sound atwire kuria niguo riri ya tiriri igongona rikagwo ni gukinyari atutiria mundu wa irio tu confirm it wega na mundu korogona te na nyingire waki niguo na ugakia gukonwo ni turia nime broker ni tume kaiwa tawete kurani yarugaga na gakutumira mbica cia Facebook akora irio ikoraga ihana na twe oye gicoka gwe gwatuma down payment gona do a due rora mundu uyu ona no even 3 months before shikwe December okay mundu ure MC athigo ngona MC wake hana atia so you still time ya gucenji nduma magutengagirira ria gutukire wikoraga disappointed tobe tukinye ha gekoragwo makihanyuka the last minute niho tugucokereria
ya ka wonjoria guku ni gwa Kameme TV munjetaga Wangari wa Njenga twina mugeni gwitwo Kimani raikiria tuhumuke tucoke mutambo for day full of good and bad experience to accept but never ili kuset hope kama *811*628#. People daily. We bring in not just the news, that digs deeper and informs better. Karibu kwa vibe genje za Kenya. Jipe na watu wa moka mzi. Bandola. Ati life ni short lakini yangu ni short. Hapa ndio home za madoa ambazo zina donjo, yani sherehe ni sheria na sherehe ni lazima. Naambiaje? Ndio ile place wa Kenya hutambulika ni wa Kenya. Tunasemaje? Karibu milele 100% Kenya. Zetu baba. Buda iko loud 100% Kenyan. Tunawakilisha milele. Ngagucokeria ngatho cia mwanya ni gwitikira guikiria hamwe nanie na nyingi ugagikorwo gicokereria hamwe nanie ngikuririkania ino ni tabarira ya humuka gaturu ka wonjoria guku kwa Kameme TV na ni wanyu Wangari wa Njenga no gikorwo gitwamukira imwe kwa imwe mwena wa YouTube wandika Kameme TV na Facebook ni gutwamukira Kameme TV Kenya mina yakwa yothe na umehinguku Wangari wa Njenga ndina mugeni egwitwo Kimani wa protocol hihi ni ukoragwo hau wi mundu wa magongona waikaranga ni wabanga kaundu kana ni wakorwo ni kaundu ni urabatara timu iguguteithiriria reke tumenye thiri ono ngienda kwambiriria maundu ta maya ungiambiriria ha na tuma hari andu aria magikoragwo at the last minute thaicio ni arahanyuka reke tuigue nao ni atia. Thank you Wangari mutocokereria niguo kukwirite kuri andu aria mahenyukaga the last minute. Oh yes. Na ti ati undu ucio wamenya wina igongona umuthi wamenyire tene no ukihuthiriria na ndakura thiku ici nikugire turia neme mundu gwika akwire hi twikagona no tondu ndunenda gwika kindu gitagwo due diligence ndunafuatirira we ugaikio deposit no kamuna na igongona no ka relax ugethi kuhura thimu kumuria kana uraririkana Saturday ndi no thonire ukiorehe tent kana ukiorugere gwakora thimu ni mte na ndui na mbia ingi cia kwambi gwetha kitarongi so it is good to have that ample time niguo ona ukenda kumenya atiriri Wangari ni arugaga irio ta njira atiriri Wangari niku very soon urathie wina igongona ngoka ndiri icio ciaku njigwo rugaga atia ni ukoragwo na tent ngoka nyone tent ciaku ihana atia wana gukenda kumenya andu eri atatu no ukuwi no wana rutira wira amenye itanamba gukuhe wira sound iyo yaku ni kuwana twara menye sound iyo yaku ikara hana atia ona kana njuke igongona-ini kundu kwina sound yaku niguo menye sound iku hana atia tiga gukuhenyuka gutuma mbia atono igwo Wangari ni arutaga wira fulani tondu ria mwisho ni ugekora weke atia we disappointed ugekora muthenya ni waku but you are dull
muthenya no waku no hana mundu murwaru uroria kuri tondu urari gure mari icio ndingirigana rimwe ndathambia uguo njiritwo ati nigureherwo tent riu ambiri gwethi gwetherera nginya tent cia itura ciathukia igongona riaku na cihana ndirauga tent cia itura ni njuru but gukurigana na igongona ni ririku so ugakora riri ugakora weka undu as an option B no tigo uma wendi wa ngoro yaku ntondu ni wahenyukire utekwenda gwika atia so ni ngwenda ku advise mwiroreri witu we urabanga igongona ni wega kwenda kumenya atiri service provider uyu ri ndimwe atia ndenda kumuhea wira uriku na nikio tuigagira ithu twita event organizers tondu ithu rira watuhe wira you don't need to look for a service provider ithu watuhe wira tugukana service provider acio tondu ithu ni tukuria tumarutaga na turi contract nao na matingi muri muwaine na mundu njui kuria ingiruta ndangithie ndangiura in fact I don't need to supervise them ndamwira ati wangari tunigongona kandara ni ugathie kuruga kuo ni ngakora irio cie hiu tondu ni turutithanite na ihinda inene ndirani gutinda ngikate ndakora utware hema handu kanja ndumira pin location ngakora no wambire hema tondu ntamenyeria kurutithania wira na nitukorwo na contract na service providers acio tukagia contract in case you breach the contract this is the penalty so na nitondu aginya mathaa niguo in case ungicererwo o niguo tugeka so ni twiraga mwene igongona handu hakwa tinda pressure reke tugwethere service provider kuri ungi ukauga atiriri ndina murata wakwa ni ari hema na no igwe uru muno ngithi gukombora hema kundu kungi njage kumwe ndina murata wakwa ni ari sound na ni njui ni njega koguo no njigua uru ngikate so what do we do rehe murata ucio waku kuri ithuĩ reke rute herio rata kandu turehe biacara ru ithuĩ ta PK ni tukudira murata ucio waku niguo acererwo muthenya wa igongona ari tukadilna tondu hata kurehe kumenyerana kuria kwanyu wikoragera arehe sound andu makiria nona kana gukorage irio ni icereirwo tondu ni muri arata and sorry to say this ungitukania urata wa ngari na biacara no athukia wakinya ni biacara aiko murata cio waku ni renda kumuhe wira ri had that friend over to the organizing team to ithio pike onoko na mundu ngihethe wira wa event organizer like event organizer deal that friend niguo hote kumupush amwire tent ifati ukorwo ci ready by this time irio cifati by this time so duradi ene nawe wangari umuonithie riu okoni ni ndi aikuheire wira ita murata wakwa riu deal na PK uria wothe ukwiro ni PK niguo ugwika niguo mundu ucio ndakana guthukirie tuonete maundu maingi muno arata magithukiria arata igongona murata guthukiria igongona ona nginya nguo urathi kugira wakora ni hindi ratumwo rucini na niyo gwikira muthenya ucio wakora ni hindi ratina nguo ikwa fundi na niyo kubangite na niyo kwa jatumia ni mako sensitive muno na nguo aikaguo ni gutumithia nguo ekite mathabu maingi muno ta mundu rume ithuĩ rume ni rokaga taru no konia na nguo kadaingira ndona nguo ni kugwikira ndoka no kowe iyo wikirite wiciririe kuma ira kana rucini umuthi gwikira nguo eno so iyo wathi gutumithia ri ni ukoragwo mikireire muno niguo riu ngicoka uthio kora ati fundi ni hindi ratina ngi ni igongona ni umuthi hwaini ri ni ugwithi wikire ngi no gutinda mundu emuru tondu ni agutiririe so kaingi tiga gutukanagia urata naki na biashara aikonda kuhe wira na nguo ni gukuriha ndirakuriha do it on time ibona gakiga na time ya covid oko na andu haracokerwo iki atia igicokerwo so ni tugeragia ku intervene tugateithiriria niguo riri mwene igongona ri agatuika mugeni thiini wa igongona riake agakena nake andu angi magikena andu angi makidance akadance andu angi makirio nake akaria cikakinyanda ni tondu maundu mothe ni mekikire on time irio ni irugirwo on time sound ni yohirwo on time MC ni akinyire on time ageni ni makinya on time guest yothe ni makinya on time maundu mothe marekika on time so ona wakirikiri igongona ho inyo raigwo relaxite tondu pressure ni kwehereire muno rimwe andu ni monaga hi ta service event organizers ta matari ya bata but by the end of the day ni wonaga na ni mandu ane abata tondu ni mageria kuhuthiria murigo we imagine we ikarite thi uguo we no gutinda ukihura thimu ukinyite ha ndurarehe sound ndureka yani ginya ndurona time ya gwithamba uretha bage ni makinyire tondu wambire kwamba kuhangania na service providers no when event organizer you are just relaxing you are just making just one call to the event organizer ukinyetia maunduku andu aku ni mambire hema ngaguikiria mbica
andu aku ni mabangite irio onga guikiria mbica Wow. wona Yes. sound ni njohe ona ngũigua record ka audio sound ikiina ngagutumira so you are just relaxing ni ndo ndako ura communicate na ni peke yake pressure yothe reke dirina wakona kuna tumahite tumakunondo tutinagukinyira ntudirire na tu ground ine na twashugurika no kore ngi makara ni mathirire twatengera ihenya twashugurika gas ni thirire twathi twagura ihenya kuma na magathi magutinia ribo ringi ni nyumba ikuhinguragwo ni mekwagite ni tugerire tuguthukire tumathina tungi tunini tugashugurika kaba tukaragia nawe baadaye hwaini ririo relaxire tugakura na haha ni tuhithire njaga tondu ni ungiconokire twahumbira njege ihenya maundu magirira so there is much need of having an event organizer in your event maundu titore twamekaga tene thikũ ici maundu ni macenjirie wangari tene twetaga tu na ndikuga ndauga ati atumia gico no riu reke ona atumia acio magoka kwenjoy igongona Mugai na wa Kimani na ari angi aitu ona marenda ona marugirwo nona na kinya thikũ ici ndona kuna atumia maranyitana gicagi magathi makathomera catering niguo makoyaga mawira gicagi which is very good wega okorwo ni maundu ma tent ugakora ringi riu ni kwagire andu gukomborithia tent na ni ho ithuĩ na thiĩ twakamire in tukiona atiriri tiga gutindokira ugoka kundeithia kubanga ageni ugoka kundeithia kunyita andu ageni reke mundu ucio tiga kugio tugioka na team itagwo ushering team thini wa igongona team iyo yambagia kunyita ageni kuma haria gate-ini ugakuiroka handbag ukaigua wega ukero karibu haha ugoka ukanyitirwo giti ugaikara thi ukaheo tumaĩ twa kunyua waigua ni enda guthie bata agagutwara agakunyitira handbag agakuonia bata haria uri tumaũndũ ta tũu ũguo ukona kaundu kau ni kagirire niguo okorwo ta igongona rĩrĩa rĩkorwo critical kidogo rĩa mathiko team iyo itu yanjagia wĩra mocarĩ rũcinĩ uka make sure atiriri no mĩarĩre andũ marathiĩ mwĩrĩ andũ aingĩ they lose themselves true tũharikanagia ta rĩu ona no mĩhingo ciothe hĩndĩ mũthenya wa mathiko rĩ wonaga andũ othe tarĩ anyu andũ othe nginya anatara megũkĩte mathiko rĩ wonaga tarĩ relatives so nĩ ũkwĩra mũndũ nyitĩra thimũ ĩno tondu weciria no mundu wanyu hwaini rio muririkia mathiko niguo ungiriuria nengerire thimu no nengerire kibeti geko na kiuma na ngiriga na rimwe muria nyitire ethire rucini so timu itu koragwo i maitho ni tuone no wanengera thimu no eka tugakinyira ucio wanengera thimu no hariwe nona oko ti uguo ri nengera ashas because by the end of the day asha no matariura to mena uniform no maririhwo so nengera ucio thimu asha ucio thimu munengera handbag yaku tondu ucio no ungituika answerable no mundu raia kumunengera indo ciaku ri ndurimenya makamanyitirira kontuma na time tungiamonia to video ria twikaga makamanyitirira kuria tukubanga muthenya ucio makamanyitirira magatiga andu acio me strong enough agwika atia makiview mwiri then tuna team ya rescue team a first aid airitu itu ashari makahandova mundu ria wathie atwikania hotwo muno na ringi ni yerigwo tumuta tuguo agatangikirwo team itu ya rescue team yetagwo PK rescue team ni first aiders makamutangikira mate mundu ucio ni acoka nomo na ni ahota kugain hinya wa guthie muci timu yo yarikio guo igatiga musafara ukiuma moshari igatengeraga muci mugikinya kuria muci ugoka wonithio giti giaku tondu timu itu ya protocol ni rathiete taira na ikabanga sitting arrangement ore wona protocol ya president ikaga timu itu ni thiaga one day before ka make sure sitting arrangement hana ati so ushering team magani makajoin the protocol team makaji ku make sure itishihana atia mugeni fulani tonto kurito hena mugeni fulani wa gitioro kale okay guikara ha giti giake kihano environment ya area sitting area hana atia no maraikarania nake ntondu wa security purposes ni area ni maraikarania nao so tumauta tu gutoka turorete na then family yakinya mucie moka moni hane meguikara airitu itu makamateithia gukua mahua rĩrĩa marakua mwĩrĩ ikoragwo itanjira ya kumahe kiande maririre na nikio nona ni uraheo ihua uiguaga kaundu kega riraheo ihua ri symbolizaga love kana care kugo rĩrĩa twakunyitira ihua rĩu twaguteithio gikua mwĩrĩ wonaga they are caring for us na nikio timu itu guteithagia tukoragwo na meaning tugikua mahua macio we show care to the family when they are grieving tukamateithia gutwara mahua haria diazine tugatiga twabanga wega ithanduku ni raigirirwo na mabangwo wega from there team itu ka disperse makaji kuonia ageni ha guikara makamahe mai
na makamahe rugano. Okay. Then our security team nĩ tũkoragwo tũmekĩrĩte nginya gũkũ family maikarĩte thĩ. Wakora mũndũ aikarĩte nowe ndũramenya nĩ security wĩ thutha waku. Tondũ Wangari nĩ ũrĩtwo harĩa thome tribute yaku ũtige thimũ gĩtĩ-inĩ. Nĩguo. Harĩ na mũndũ ta Kĩmani ũguo kitageka mathabu. Ingĩoya Z-fold ya Wangari icio nĩ thuti ithatũ ngũthiĩ gũtumithia. So watigwo igĩrĩ handũ rĩmenya no ũhuri ũhuririe. So team itũ nĩ ĩkoragwo ikarĩte then especially immediate family members makoragwo me maitho-inĩ maitũ mũno. Kũrora tondũ andũ acio nĩo mangĩrigwo mũno. Tondũ rĩngĩ nĩ ũtigire handbag yaku gĩtĩ-inĩ, nĩ ũtigire thimũ nĩ wetwo nĩ MC ũkarie. Team itũ magakorwo me maitho mũno nĩkĩ watiga hau harĩa ũgũikarĩire. From there team itũ nĩ thiaga na family harĩ irima-inĩ. Tondũ naho nĩ hakoragwo he na challenge kĩndogo rĩrĩa family maraikia tĩri. Makanyitana team itũ ya first aiders, maka make sure andũ acio marĩkia gũikia tĩri they are strong enough na nĩ marĩkĩrĩria department iyo na thayũ na ũrĩa kwagĩrĩire na nĩ maigĩrĩra mahũa kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire. From there our ushering team they join the catering team. Tũrĩ na aciari arĩa akũrũ, tũrĩ na andũ arĩa makoragwo na mawathe, tũrĩ na clergy na tũrĩ na family members mihi andũ matangĩara raini. So our ushering team will come join the caterer, magateithia kuoya irio, magaserve aciari acio akũrũ at their comfort zone. Okorwo nĩ clergy magathi magasabirwo kũrĩa megũikara, magaserve nĩ team itũ. Tugatigĩrĩra we are the last people kuma mũciĩ ũcio. Atĩ tugatigĩra mũndũ until the last person gũtirĩ mũndũ tanona irio. Na nĩ ũndũ wa bata. Na kaũndũ kau gakorwo karĩkĩrĩire. So wĩra witũ nĩ kũ make sure atĩ igongona o rĩothe nĩ rĩrathiĩ na mũtaratara o ũrĩa wagĩrĩire. Thank you. Ona nĩ wega nĩ wakĩhutia by the way ona ũndũ ta mathiko ti ũndũ wa gũbangĩrwo nĩ gũkorwo ũkoraga andũ matarĩ aware. Nĩguo. Nĩ ingĩenda ũtwĩre thaa ici nĩ ũraigua maũndũ nĩ macenjetie economically bũrũri-inĩ, no ũtwĩre industry at large ya ũhoro wa protocol na magongona ĩhana atĩa? Gũtirĩ ũndũ ũtarĩ challenge yaguo, and especially nowadays tondũ wa cost ya fuel ũrĩ igũrũ tũrĩ ona challenge ona ithuĩ, tondũ ũrakora rĩngĩ kwa mũhiano ithuĩ tũkoragwo twĩ located Ruiru, na rĩngĩ tũrathiĩ igongona ta Nyĩrĩ, tũrathiĩ igongona ta Siaya, tũrathiĩ igongona ta Meru, rĩu rĩrĩa wekĩrĩra client cost ya transport akona nĩ yathi igũrũ mũno, wakora most of our clients nĩ ma drop services, akagwo nĩ gwendete mũno kũmũhe wĩra no reke hũthĩre andũ a gĩcagi, tondũ cost ya transport nĩ yakate kũu nĩ tũ affected ona ithuĩ, wakora rĩngĩ tũmaira rĩrĩa tũronaga tene rĩngĩ mangĩ nĩ maraga tondũ nyingĩ mũtirĩ kĩhũthĩra mbia iria kamũcara ka mothi kũheo rĩ no kwa mũrĩ kĩhũthĩra na transport, so gokora nĩ mũra lose some clients arĩa matarĩ na ũhoti wa kũrũgamĩrĩra transport iyo yothe. So iyo nĩ challenge imwe twĩnayo tũikarĩire mũno, tondũ ona nginya ona arĩa marabanga magongona rĩ ũgakora na contribution ya event ta icio rĩ ĩrĩa yothe ti ta tene. Tene rĩngĩ ũrakoraga WhatsApp group nĩ waheo tũbia tũingaingĩ, nowadays mũtũrĩre nĩ wĩikarĩire andũ othe, so kaigua mũndũ akwĩra ndũngĩhota kũndinĩria hanini tondũ budget ĩyo yakwa rĩ nĩ ĩhihinyĩte mũno na kwĩna indo ũtangĩka igongona ũtarĩ irio na maũndũ marĩa mangĩ okorwo nĩ ta na mathiko ndũngĩka ũtarĩ na ithandũkũ na marĩa mangĩ, so ũkaigua mũndũ akũria atĩrĩ please tũnyihanyihĩrie budget itũ nĩ tũtindĩkĩre rĩngĩ twarĩ nginya na bill ya thibitarĩ and you have to clear. Nĩ maana ũkona nĩ ũrenda andũ acio mũno no nĩ ũrahihinyĩka mũno, so the cost of living nĩ tũ affected in a large way, na nĩ tũrahoya Ngai maũca nĩ megũcenjia at least thirikari ĩtũigue ĩcokacokie mũtũrĩre thĩ nĩguo ithuĩ andũ arĩa tũretũma andũ arĩa tũkoretwo twĩ creative enough tũga create job employment tũhote nyingĩ gũkĩmatha, tondũ mawĩra ma thirikari tũtingĩiganĩra ithuothe. So kĩrĩa tũngĩka nĩ tũgakira rũcinĩ ũgecira kaũndũ karĩa ũngĩka thĩinĩ wa society gagakũhe ciringi, so kaũndũ kau tũreciria gwĩka rĩ nayo thirikari ĩgĩtũrore tũtigagĩtuĩke nyingĩ tũrĩkĩrutaga wĩra wa kũnogia hakiri tũgacoka nyingĩ tũtirathũkũma, tuna challenge ya cost of living na of course gũtikĩaga challenges ya hihi mũndũ gwĩkĩnda gũthũkĩria rĩtwa gũtiagaga ũguo thĩinĩ wa industry ciothe, okorwo rĩngĩ mũndũ nĩ enda gũthiĩ akeitania na inyuĩ, okorwo rĩngĩ mũndũ nĩ athiĩ kobia rĩtwa rĩanyu agathiĩ kũhoya wĩra handũ akauga tũrutaga wĩra na PK agathiĩ akaruta wĩra mũcabu ũgaigua mwacamanio twarĩ na timu yaku handũ na marutire wĩra mũru mũno nĩ marekire
ukamwira ai ithuĩ tũtirarĩ kũndũ ta kũu nĩ tũkoraga nginya andũ mũndũ kana akoya mbica citũ ũgekoraga mwĩ Facebook atĩ tũheanaga motungata maya o torĩa ngwĩrĩte ngwĩrie nĩ kũrĩ tũrĩa nĩme kwĩ mũndũ wonia mbica citũ athiĩ kwĩ market nacio gũthiĩ kwetha wĩra na akera mũndũ twana serve mũndũ ta Wangari wa Kameme TV twarĩ gwake na twĩtagwo PK no na ndoĩ nginya PK nĩ o irio mbica kate gũtiaga challenges ta icio so mostly nĩtwĩraga client aitũ atĩrĩrĩ mathiĩ page-inĩ citũ the verified pages na of course magĩũke nginya wabici citũ tondũ nĩ makĩna contract ĩrĩa megũsign matanatũhe wĩra nĩguo na mũndũ ũcio akaiguaga na trust na ithuĩ maũndũ maya makwanji kũbook maũndũ online sometimes we don't encourage tondũ namenya nũ wa deal nake na kaingĩ ũkoragwo na maira maya maitũ rĩ nĩ ma referral nĩ mũndũ watũrire handũ mathiko-inĩ agĩtia namba itũ nĩ mũndũ okĩte handũ igongona-inĩ aroria mwene igongona aramũhe namba itũ ukona ndaheo namba yaku nĩ ng'eni kũndũ mwarĩ igongona so ndatũĩ no nĩ aigua services citũ kana nĩ atucionire handũ so ugakora maira maingĩ kaingĩ maitũ makoragwo me referral so trust nĩ yakĩbatarania mũno no na arĩa ngũkĩra makĩrĩ thĩinĩ wa industry ĩno itũ ndĩmere ũngĩenda kũ maintain client never lose the quality of your services tondũ ũngĩthiĩ kũ lose direction hau no gwĩka atĩa maintain the quality of your services tondũ ithuĩ tũkoragwo tũbirivĩte ta PK Events and Protocol team our clients are the brand ambassadors client aitũ nĩo matuĩkaga brand ambassadors tũka twakũrutĩra wĩra mwega wa Ngarĩ ũmũthĩ no ũgatũmarket handũ rũciũ ũgakorwo handũ committee-inĩ uge mũtikahe acaci angĩ wĩra PK nĩ marutire wĩra gwakwa na ndĩ 100% sure gũkũ nĩ makaruta wĩra wega tondũ nĩ moĩ so no mũhaka tũkũrutĩra wĩra mwega nĩguo tuĩke brand ambassador witũ so tũrĩ na challenges ta icio gũtiagaga tũrĩa nĩme na tũmaũndũ ingĩ rĩngĩ nĩ tũthire kũndũ ũgakora rĩngĩ tũkũhetwo wĩra wa event organizer kwĩna challenges ta cia maĩ kwĩna challenges ta cia thitima kwĩna challenges cia bara ngari nĩ ikuamire ikĩingĩra wakora rori ya hema nĩ ikuamire rori ya catering nĩ ikuamire tũtiagaga tu challenges ta tũu tuonekaga which is normal no challenge ile ngiuga nene mũno ya the cost of living ĩyo nĩ tũtindĩkĩte mũno but we hope things will be okay nĩguo na tũkĩhota kwĩbanga mũtũrĩre. Thank you. Nĩ ciugo irĩkũ cia bata ũngĩenda gũtigana mwĩroreri mũno makĩria mũndũ ũngĩenda gwĩkorwo akĩambĩrĩria ũhoro wa protocol management mũtũrĩre-inĩ? Okay. Wangari na ciugo ingĩenda gũtiga na nĩ ciugo cia goro mũno ingĩenda kwĩra mwĩroreri witũ atĩrĩrĩ number 1 ndũkaneke ũndũ tondũ mũndũ nĩ areka tondũ mũndũ nĩ arĩ kĩheo na ũndũ ũcio akĩwĩkaga from the heart na ũkona ũndũ wĩrirĩirie gwĩkaga na passion yoguo ndukanakore Wangari agĩtangatha wĩcirie nawe nĩ ũgũtangatha take weka tondũ nĩ areka no ti tondũ ũcio wĩ thĩinĩ waku so you always mess up ndukaneke ũndũ tondũ mũndũ ũngĩ nĩ areka. Number 2 njarĩrie mũndũ ũreciria gwĩka kaũndũ kana mũndũ wathomire agĩikara hau ena masters etereire white collar job na ingĩra ũcio ndũrĩ ũroneka ngera andũ atĩrĩrĩ nowadays don't work hard we work smart. Wĩcirie ikara thĩ wĩcirie kaũndũ karĩa ũngĩka just create job employment wĩcirie kaũndũ gakorwo gwĩka thĩinĩ wa society wone ciringi yaku ũtige ũtinde ũkĩginyana atĩ nĩ wekire masters nĩ wathomeire kĩna wetereirio wĩra wa thirikari no woneka nĩ sawa waga kuoneka rĩ etha kaũndũ ũngĩandĩka na ndũkanaire wĩra na njĩraga andũ atĩrĩrĩ Wangari ũngĩkorwo ũrutaga wĩra wa gũthambia kĩoro na niĩ ndutaga wĩra wa wabici ũrĩhwo ngiri na niĩ ndĩhwo ngiri the value remains the same. Kĩrĩa ngũthiĩ kũgũra na ngiri supermarket no kĩo kũgũra doesn't mean kana ũrutaga wĩra wa gũthambia kĩoro so tia gũcagũra wĩra na mũndũ wĩna ngiri yake akĩrĩte mũndũ ũkomete hau nyũmba na document cia mathomo mũndũ wĩna ciringi ciake 500 akĩrĩte mũndũ ũkomete hau etereire akona wĩra tondũ no agũkombire macio 5 ndarĩ na ciringi na nĩkĩo ũkoraga kaingĩ andũ matarĩthomire makerutanĩria tondũ mũndũ ũcio nĩamenya gũthiĩ kũndũ akandĩkwo wabici akagĩa kĩo akagĩa indo akandĩka ũyũ wathomire tondũ ũyũ wathomire rĩ etereire we akona we na ehokete maratathi marĩa namo nyũmba no ũyũ ũtathomire nĩamenya gũthiĩ kũndũ mũndũ kauma na njĩra mwandĩke wabici-inĩ rĩu no mũhaka arute wĩra nakĩo wa moko make by the end of the day ũgakora ũcio ũtathomire no ũrandĩka ũyũ wathomire ona akorwo Ngai nĩ akũrathimire ũgĩthoma look for something to do wĩyandĩke wĩcirie kaũndũ karĩa ũngĩka thĩinĩ wa society twĩna mbeũ ĩno ĩretwo Gen Z mareciria mũno no kona mũndũ ũcio na create kĩũndũ na gĩkanjia kũmũhembia aingĩ nĩ marekĩrĩra nginya andũ wifi gũkũ mĩciĩ-inĩ no kona mũndũ ũcio nĩ arona ciringi yake mwisho wa mweri they are doing a lot so ndukanacagũre wĩra we wĩ hau ruta wĩra waku na kĩo ndukanakobia wĩra wa mũndũ ũrĩa ũngĩ na njĩra mũndũ atĩrĩrĩ ihenya
tiriega Gukahora. rucio ruthondekagwo muthi angĩkorwo nĩ ũkenda gũikara maica mega rucio Niguo. thondeka maica macio muthi Eh. angĩkorwo nĩ ũkenda gũtwarithia ngari njega umuthi rucio anjia kũmĩgũra umuthi Niguo. angĩkorwo nĩ ũkenda gũikara nyũmba njega rucio anjia kũmĩgeka umuthi Niguo. tondũ rucio ruthondekagwo nĩ umuthi maica marĩa ũkwĩbanga umuthi nĩmo mekũdetermine ũgaikara atia rucio warĩa raha weyananga ndũkanatũtange at 50s ũgĩtũra tũgũkĩrĩrie gĩtĩ ngari-inĩ ndũkanatũtange at 50s ũkĩhingĩrwo nyũmba na nĩwe wanangire kĩ wanangire maica maku so nĩ wega kwĩbanga rĩrĩa wĩna hinya hĩndĩ ĩyo Ngai akũhete hinya wa kũmatha just do it nĩguo ũgaikara maica mega hamwe na ciana ciaku ndiũkane kũnjĩtĩkĩria ngeithi andũ erĩ sekondi 30 ũgĩtwĩraga tũngĩkuona atĩa nĩguo kwambĩrĩria na wabici ĩyo ya bata mũno yes ngugĩte mwĩrorei witũ tũtagwo PK Events and Protocol Team tũkoragwo kũndũ gũgwĩtwo Rũirũ gwa Kairũ nyũmba ĩtagwo Crypto Business Center office number 20 ũngĩũka kũu no ũtũkore na nĩ tũkũhe motungata maitũ toguo ndauga tũprovidaga ushering security and protocol services na first aid ũgĩkorwo na igongona rĩa mũthemba wothe namba itũ ya thimũ nĩ 0796 296 396 0796 296 396 ndingĩrigana nĩ kũgeithia mami witũ mũnjiari wa Ngarĩ ekũndũ gwĩtwo Kĩnangobu Mũrwaki etagwo Wanjikũ nĩ ũndũ wa Wanjikũ nĩguo na hena guka na cucu mekũnjĩrĩte mekũigĩrĩra kameme-inĩ marĩrorera nginya ndĩrĩrĩkia metagwo ithe na nyina wa Maricũ ekũndũ gwĩtagwo Werũ Mũrwaki wanjĩra ndĩmageithie mũno na mũndũ gwĩtwo Mr Harrison Chege nĩ ekũnjĩte ndĩmũgeithie na arata ingĩ madina arata nginya ndarigwo rĩu nũ ũkũnjĩte nũkũ ndĩna arata akina Helen Mama Ignatius aingĩ mũno na ndĩmwendete inyuothe I value friendship so much thank you tondũ mũrĩ arata itu na mũtũheaga wĩra in fact most of my friends are my clients arata akwa aingĩ nĩo maheaga mawĩra so ndĩmendete mũno eko ndinahota kũgweta rĩtwa rĩaku ũnjĩtĩkĩrie na staff othe a PK Events and Protocol Team mũgeithĩke harĩa mũrĩ na thank you mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũrutithania wĩra na ithuĩ asante sana thank you mũno makĩria Kĩmani na wagĩkinya mwena ũcio wa Rũirũ mageithie mbere nĩ mageithie nĩ wa Ngarĩ wa Njenga nĩguo asante thank you nĩ mwĩhoko wakwa atĩ nĩ wathoma na nĩ wohĩga na nĩ wakĩmenya maũndũ marĩa ũngĩgĩkorwo ũgĩka na nĩgetha igongona rĩaku rĩagĩrĩre ndũkanetĩkĩre rĩgwe na ndũkanetĩkĩre gũgĩkorwo wĩna pressure nyingĩ gũkĩrĩ na andũ mangĩteithĩrĩria maũndũ merĩ kana matatũ niĩ nĩ kumagara ndĩraumagara ĩtĩkĩra gũgĩkorwo ũgĩcemania hamwe naniĩ mũthenya wa rũciũ nĩguo wa Friday cianda thinacara nginya thaa 1 nĩ ndona ndũmĩrĩri ya mũndũ gwĩtwo Kamau wa Garissa wĩthĩka nĩ ũrakĩnjĩra harĩa stopover atĩ nĩ wagĩkenio nĩ tabarĩra ya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ o wega ũrĩa kwagĩrĩire niĩ ndamba gũkinya mwena wa Outvest address harĩa Membli Rũirũ Eastern Bypass koguo no tũcemanie nawe angĩkorwo wĩ mwena ũcio bye bye and good night. Kameme TV Muthi